Rumithia, orahorithia, oragithia riri wabici ya deputy president na deputy president asavaga araruta wera in the presidency wabici yaku. Na atongoria matiganite kuonania kwaga kuiganira thutha wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kugiriririo guthi cera-ini riake bururi-ini wa Uganda. Mweri no mushoane wa Moria nyoni tariki 3 muthi wa keri tugakunyita ugeni hwaini uyu thiini wa mutamburuko witu wa Mohoro. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Twitikirie twambiririe riboti itu ya mbere na tugakihoka wi mwega na wi muhoro haria hothe ukiri. Mufango wa kuninwo kwa ngwataniro ya NASA riu urorete gukinya gaturo kohoro thutha wa ciama ithatu iria irari ngwataniro-ini iyo kwandika marua kuri mwandikithia wa ciama Anderito makimumenyithia itua ria kuma NASA. Atongoria a Wiper, Ford Kenya na ANC nio maniriire ndeto ino riu makiuga muoroto wao munene ni kugacirithia ngwataniro njeru ya One Kenya Alliance iria kumahotithia gukoya hotani hindi ya githurano kinene kia mwaka ukite. Riboti ino tuhaririirio ni Kimani wa Ngujiri. Muthia ciama ithatu cia kiuteti iria irari gatagati ga ciama ithano iria ciombite ngwataniro ya NASA mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2017 ni ciandikire mwandikithia wa ciama Anderito iguru rigie itua riao ria kwiyeheria ngwataniro-ini ino na gukinyia muthia ciuria nyingi iria cikoretwo cikiyumiria cia kana wabici ya Anderito niri na riboti ya ameba NASA kwiyeheria ngwataniro-ini. Each of the parties represented here have now formally written to the Registrar of Political Parties to put an end to the issue of NASA. We now can freely engage and actualize legally the existence of One Kenya Alliance. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi, mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Wetangula na murunawe wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka maheanire ndumiriri ino thutha wa gucemania na mbunge a ciama ici ithatu na kuringana na ndumiriri iria irekereirio igwetete kwaga wihokeku gatagati ka ameba a NASA arikio kimwe gia itumi iria ciracungiriirie o kwiyeheria. A dream that captured the imagination of Kenyans, called NASA, has reached an end today through what our statement described as a trust deficit bedeviled by machinations and selfish maneuvers by some of our members. Atongoria a ciama ici ithatu iria riu cireketie kumba ngwataniro njeru ya One Kenya Alliance unyitaniri-ini na kiama gia KANU maugite ati muoroto wao munene ni kumithondekera muthingi mwega niguo imateithiririe kuoya wathani hindi ya githurano kinene giukite. Wenzetu katika mlima Kenya tunajua kwamba walikuwa wakisema wapi wakilishi wetu, na najua wako tayari. Wenzetu katika eneo la Pwani na sehemu zote, muungano wa One Kenya Alliance ni muungano wa wananchi wa Kenya. Serious programs are going to be rolled out, and you will be seeing this team and those who are going to join us, and there are many, striving across the country to give Kenyans a new direction in terms of how this country moves on. Na hamwe na uguo atongoria aya maugite mari na mubango mukinyaniru wa uria bururi ukugacirithio guku magiukirira ateti aria makoretwo makiaria ciĩgiĩ njĩra ngũrani cia kugacirithia wonjoria matari na kihonia gikinyaniru. Let us not confuse Kenyans with semantics. Model he, model he, model he. Some of the people have never even dealt with one of the models in economics. You're going to work out a manifesto that every Kenyan will have to read. Kiumia githiru kiama kia ODM nikianiriire kwiyeheria thiini wa ngwataniro ya NASA ona gutuika gitiheanite riboti ya kana
nĩ kĩandĩkĩire mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti. Mwaka ũmwe mbere ya bũrũri wũingĩrĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene, na rĩu ateti nĩ manjĩrĩirie gwĩbanga, na rĩu maitho mothe marorete harĩ ngwatanĩro ya OKA kuona nĩ atĩ megũkorwo makĩarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ moya wathani wa bũrũri ta ũrĩa meranĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte no ihinda maratara mĩhang'o ya BBI cokererie. Akĩaria na mũingĩ thutha wa igongona rĩa mathiko mwena wa Kabati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, Raila augĩte nĩ megũcoka kũrĩ mũingĩ gũtindĩka riboti ĩno ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria. Igongona-inĩ rĩa kũhurũkia nyina wa mũhũri biacara wĩ gatũ Joel Kibe Nancy Muthoni mwena wa Kabati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a rigomanithirie atongoria ngathĩ na mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti ndũmĩrĩri ya ũrũmwe ĩgĩakĩrĩrio na njĩra nene. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩra mũingĩ mĩhang'o ya BBI no kũrũgama ĩrũgamĩtio oro hanini na ica ikuhĩ nĩ mekwambĩka mĩtaratara ya gũcokia rege. Itua rĩa mũico rĩgiĩ riboti ĩno rĩrĩ moko-inĩ ma majaji mũgwanja a gũcokia cira riko na makaheana itua rĩao tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ. Nilikuona pahali. Asante sana kwa kuja. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper na mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula nĩ mahinyĩrĩirie Kenya mahĩmbĩrie thayũ o ũndũ ũmwe na ũrũmwe. Iwe na amani, tusije kupoteza maisha ya mtu yeyote au kuharibu mali au mtu yeyote kujeruhiwa kwa sababu ya siasa. Atongoria kanitha nao nĩ morĩtie ateti metheme gũtongorio nĩ nda ciao na metĩkĩre kũiga mabataro ma Kenya mũhari-inĩ wa mbere. Lakini hukusema Raila tosha, ulisema Kibaki tosha. You did not bring yourself first. Na mimi sitasahau. Hiyo sitasahau. Na Mungu alikutumia kutuletea president that time. And those things can happen even now. Ona kũrĩ ũguo atongoria mohũ wa Tangatanga arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome na Moses Kuria wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ matetire thutha wa kwaga kũheo mweke wa kwarĩria mũingĩ makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbangirwo ndagĩka-inĩ ya mũthia. Tire mũmbunge ũngĩ wa Kandara tiga Alice Wahome na kũgiria Alice Wahome wa mbere aheane rabirabi ciake eta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na wakeri rabirabi cia deputy president nĩ thoni na rĩkone gwakwa ndĩtũndikire mũndũrũme ũnyume. And of course you have seen that I have been denied an opportunity, not by the family. I don't want to say by who. I think there was a last minute panic. Mũtigaire nĩ agathĩrĩirio na njĩra nene President Uhuru Kenyatta no rĩa ndũmĩrĩri yake thomirwo nĩ speaker wa bunge nene ya bũrũri Justin Muturi akiuga Muthoni nĩ mũndũ ũrekuruhanagia na maũndũ maingĩ mokoria wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari. Thegio Nũngari wa Kamau nĩ riboti ĩyo kuma mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Ikinya rĩa kũgiria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtabania icera rĩake bũrũri-inĩ wa Uganda mũthenya wa ira no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria matiganĩte, aingĩ ao makiuga ũndũ ũyũ ũrekirwo nĩ mũgarũ na watho. Ningĩ atongoria aya maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe ya kwagĩra wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi atũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ ndereti ĩrĩa yumanĩte na ikinya rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgirio gwĩkinyia bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda mũthĩ wa ira ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndũgamano ya kĩũteti. Bunge-inĩ ya bũrũri mũmbunge wa Ruaraka Tom Kajwang nĩ ateteire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga gĩko kĩa mũthĩ wa ira to gĩa kũmũnyũrũria we mwene ĩrĩ nĩ gĩa kwagĩra gĩtĩo wabici yake. This has exposed our deputy president to ridicule
in a manner which has been played on to be political rather than what it is. It is so serious that a whole deputy president can be exposed and ridiculed in the manner that I saw yesterday, just because of failure of protocol people. Na wabunge a Mohoro wa kiuteti wa Tangatanga matongoretio ni mbunge wa Kadara Alice Wahome na mbunge wa Gatondo ya Mohoro Moses Kuria ni mamenereria ikinya riri makiregweta tari ya kiuteti na ria kwenda guthatia mito ya munini wa mutongoria wa bururi kurwira giti kia mutongoria wa bururi. No gukatuika ati ni tukuhuthira borithi na immigration regulations kurugamia deputy president na another niki kingi maramubangira niki maretigira niki kingi maramubangira andu acio no mabangite kaundu keragwo ati ni mabangite ora mekumurugamia ndaganakorwo ireveini aikoci niguo wana andu angi makwenda kuruta ri tukumatigira wana ithuĩ tũgũikara na maitho maitũ marorete kũrĩa tũrorete nĩ mwaka ũmwe tũtirĩ kahinda ga gũte tũreharĩria gĩthurano koguo no mahinge ona matũhingĩre nyũmba matũhingĩre mĩkawa to airport mahinge indo ciothe no mwaka ũyũ ũkĩte tũramũria kaũndũ kamwe tu hei gĩtĩo ũrĩa raia a Kenya gatua. Atongoria no mehitite makiuga matikuguoyohio indi no maguthie na mbere kuriunga matura-ini makiuha aikia kura riri twerekeire githurano kia mwaka ukite. Nizainite petition ya guikia Matiang'i nja na giki riu ni gitumi kingi tukuongera thiini wa petition Matiang'i must go tondu ni aretikira kuhuthirwo uru na handu hau Matiang'i ona ndiwe kana ni aremenya no riu tondu niwe minister witu wa interior kai Matiang'i ni tukumutwara. Kaunti-ini ya Baringo arũgamĩrĩria wodi matongoretio nĩ MCA wa Muchongoi Kipruto Kimosop nĩ magwetete ikinya rĩrĩ ta njĩra hĩtũke nĩ mahinda ya nditimũrano cia kiũteti. William Ruto, for example, we saw his daughter being married now to Nigeria. So William Ruto today, if for example something happens, he needs to go to Nigeria to actually visit his daughter. So he needs to be cleared by Joseph Kinyua. Seriously? That is the kind of a country you now want us to have. Mĩario ta ĩno nĩ nyitetwo mbaru nĩ ndudu ya athuri kaunti-inĩ ya Baringo arĩa moretie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kwĩyeheria wĩra-inĩ makiuga nĩwe ũrahũthĩka gũthatia matanya ma Ruto. When the deputy president is ready taped, when his private travel plans to Uganda are curtailed, when he is subject to requirements that he should get a letter from a chief, from an employee of a government, where is this country heading to? Na kuo mwena wa gĩcũa-inĩ atongoria kĩama kĩa UDA matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ mwena wa gĩcũa-inĩ Samir Omar nĩ monanĩtie marakara mao kumana na ikinya rĩrĩ makĩrigweta ikinya rĩa gũthoga thayũ wa Kenya. Haya madharau wanamfanyia deputy president si madharau mazuri, na hao wengine mawaziri ambao walipatiwa kazi pamoja na Uhuru na William Samoei Ruto. Kila mkizidi kutudhalilishia kiongozi wetu mahaba uzidi. Kwa hivyo tutazidi kuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho, na ningeomba kuongelea hiyo mambo unasema kama sheria ya kuwa ni ugaidi, mbona ashikwe yeye asishikwe wewe ugaidi? Kuringana na ripoti ya mwaria wa munini wa mutongoria wa bũrũri David Mugonyi, Ruto ararigĩrĩirio gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda nĩgũkorwo ndaretĩkĩrĩtio nĩ mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Twĩtĩkĩrie tũkunde ikaire maĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũgetĩkĩre gũtegetura mũtambo ũcio. Nimeucheza kwa muda mwaka last year but one nimejaribu kucheza, nikafika mahali nikaona ni kama watu wanakula pesa za watu, nikawacha. 2 weeks ago hivi akanitumia message wakasema umekaa sana bila kucheza. Nikacheza wiki ya kwanza nikakula 100. Kufika Sunday jioni nikapigiwa simu nikaambiwa hii nitatua bonasa. Leo ninakulima popcorn machine brand new baba. Nimejishindia popcorn machine. Jina langu ni Simon mtu wa Kifunza. Sunday nimeshinda popcorn machine. Na kucheza tatua 3 ni rahisi, ni kama 1 2 3. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hii ni ukoretwo gĩcaria mũgũnda na kwa bahati mbaya
ni ũrahĩtũkĩrwo nĩ phase 3 mwena wa Kamakis. Ndũkahũre ngoro, Ginland Housing Development Company Limited rĩu nĩ mahingũrĩte Kamakis phase 4 ĩrĩa marakũhe na offer ũtangĩona kũngĩ. Buroti nĩ cia 40/90 na marakwenderia ngirigana rĩa 90 cash. Warĩha na installments nĩ 230. Cirĩ shopping center-inĩ ya Gĩkumari hakuhĩ na harĩa harakwo Northlands City ũingĩrĩre stage ya kona. Limuru Rwambũri kilomita 8 tu kuma Limuru town mena cia 50/100 na offer ya 450. Hũra thimũ ũmũthĩ kana ũmacerere wabici-inĩ ciao. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ndakwithia mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# origi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witũ akũrathime. Thengio muno ni ngwenda Unaitwa aje ndugu yangu? Naitwa Kiptiriki na pia leo imenichogesha, lakini at least nafurahia sana. Nenda kupanda ndege direct Tokyo. Ulikuwa unakimbia nini wewe? Nilikuwa nakimbia 100 meters hurdles. Na nimekuja namba 2. Umekuja namba 2? Namba 204. Direct Tokyo. Na yote imagine kama si Loto Foundation mimi ningekuwa tu mtu bure hapsa, lakini kwa sababu ya Loto Foundation asante sana mtoto. Alright. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavire nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tugakunyita ũgeni nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa Mohoro. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbire itũra rĩa Gĩkambura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma ũmwe wa andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe
aria makuire kumana na maruru ma murimu wa COVID-19. Atatu aya mari gatagati-ini ka ithabu ria andu 15 aria makuite itura-ini riri kumana na murimu wa COVID-19. Guku ithabu ria andu aria magumirwo ni murimu uyu guothe bururi-ini rigithie na mbere na kuongerereka na gikiro kinene toria Wanjiru wa Foro aratutariria. Ni igongona ria mathiko family no ikihurukia mwendo wao wa gatatu kwa ihinda ria ciumia igiri aria othe mahurukite kumana na murimu wa COVID-19 itura-ini ria Gikambura Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Gatagati-ini ka atatu aya ni hamwe na muthuri na mutumia wake na mwana wao umwe. Family no ikiuga maraikarana haho na gutwika aria makuruhanite na aria marikitie kuhuruka ni marikitie guthimwo kana mari na murimu wa COVID-19. Ta family ni undu tukorete ni tubunjite record Gikambura gutiri kuona kondu ngitoyu gwiciria ni ithui ambere itura riri gukorwo tukwirirwo ni andu atatu. Mwana giake kana mutumia wake mwana giake gitagwo Jimmy James wa Ithaka twi mochari niguo twahurirwo thimu tukirwo nake ni ahurukire. Koguo tugikorwo tugithika nyina wa Jimmy na mutumia wake nake akihuruka muthenya ucio. My brother nake ari ICU hindi iyo. MCA wa mwena uyu Samuel Mugwanja niacakaite kuongerereka kwa namba ya andu aria marakua kumana na murimu wa COVID-19 mwena ucio, akiuga makiria ma andu 10 ni makuite kwa ihinda ria ciumia igiri kuria o muthenya gutiraga mathiko ma mundu ukuite kumana na king'uki giki. Wetete muno ndu wa andu guteaniria mawatho maria maheanitwo mbere ni urona ateti matua guthii micemanio ona matirona ucio tari undu andu maracemania mari aingi andu matirekira mask uria kwagiriire. Uhoro wa gwithamba moko ni ta marekereirio uhoro ucio. Uhoro wa guikara mari aingi guthii micemanio marathio kawaida tena wagagu no uhoro wa kwaga kugia na kieha ona tukagia na wasiwasi ona mundu arakorora akaigua tari oguo ri koguo twi handu horu ni andu ni marakorwo mena ni ndirageria kwira ona aria me itura ria gwitu ni ara gutiki kia mundu emenyerere tondu na thibitari guthii ni thirikari ndingihota gutangira andu othe ondu mundu no emenyereire. Riboti ino ya kieha kuma itura-ini riri yukite thiku imwe tu thutha wa andu angiana kuma family-ini imwe itura-ini ria Jaini kaunti-ini ya Murang'a gukua kumana na murimu uyu wa COVID-19. Itura riri ari rimwe ria matura meri mari irabira hingirwo muthenya wa ira kumana na kuongerereka kwa murimu uyu. Turalusire andu 4 in a span of less than 7 days. O hau neighbor na hoena mutumia ungi Feli Close hau mucie witagwo nyina wa Ciko kana Mokemani nake apasirio gatagata-ini kau. So andu ahau akue muno andu makiria ma 5 marapasire within 7 days. Maya mokite orire gikiro kia ugwatania guku bururi-ini kirugameire gicunjĩ gĩa 15 turuma 4 harĩ igana aria andu 1,045 manyitikanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini rikirugamira andu 205 356 andu 403 makihona. Ithabu ria andu othe mahonete aria andu makiria ma 190 andu 25 magikua. Andu aria othe makuite kumana na COVID-19 aria andu 3,995. Ngiribotera Kameme TV riturako ni Wanjiru wa Foro. Iyo ni riboti yake hamuno makiria Ngai aroturirikana na twehererie king'uki giki kaimana. Minister wa ugendi Najib Balala augite ni araraniria na thirikari niguo hari njanjo iri kinyite guku bururi-ini 50,000 ciacio ikorwo igithecwo aruti a wira ruhonge-ini rwa ugendi niguo agendi makorwo na umiriru wa gucera guku bururi-ini. Ningi Balala no ahinyiriire ruhonge rwa ugendi kwaga kugonderera hari guthingatithia mawatho maria magathikitwo megie mikawa ni undu wa COVID-19 guku akiuga ugendi no urongerereka makiria gicua-ini hari agendi a guku bururi-ini na aria marauma nja wa bururi. Wangui wa Muiruri na ndeto makiria.
Ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini ni imwe ya sekta iria ihutitio na njira nene ni mihinga iria yumanite na king'uki gia COVID-19 kuona aruti a wira no nginyagia makorwo mathecetwo njanjo ya kugitira gutheremia murimu uyu oro undu umwe na kugacirithia mitaratara iria yothe igathikitwo. Minister wa ugendi Najib Balala augite no nginyagia ni mikawa hamwe na aruti a wira mahingage mawira mao thaa 3 cia utuku ta uria kwendekithitio na aria megwika mugaru na mawatho maya no marua mao ma wira megutunywo kwa ihinda ria mwaka umwe. Some enforcement officers go to restaurants and force them to close down at 7 p.m. Otherwise, that game of extortion takes place. So I want to make it very clear, 9 p.m. is where everything must be shut down totally. 8:30 you stop serving, 9 o'clock everybody is out. Would like to urge our members to please continue observing these protocols, and when it is time to observe the curfew rules, we are telling our members, please observe, let's not have anyone breaking these curfews. Balala augite thirikari ni nyititie muthiori kunyitirira sekta ya ugendi akiuga kuri na miario na riendekithia hari njanjo iria ciukite bururi-ini 50,000 ciacio iheo aruti a wira sekta-ini ya ugendi. We believe vaccination is the one that will make the industry recover faster. People are now, even clients are asking, is your facility already vaccinated? Then they feel safe to come. So anybody who does not want to be vaccinated, then the revival of your sector will be a problem. Na wadu aria marauma guku bururi-ini kana aria maraigira no nginyagia makorwo na certificate ya kuonania ni athime na matire na murimu wa COVID-19 guku agikirira mukana micemanio minene. At the same time, meetings are now coming back in a smaller number, not in a big number. So when it comes to meeting, we still allow meetings. Only for this month of August, we discourage any meetings. But we allow meeting of smaller numbers and with a regulated form of compliance with the protocols. Munene wa mukawa wa Floating Island Gicua-ini Abdalla Mohammed augite mari na mwihoko munene ati sekta ya ugendi ni kwiyukiriria ringi kuona kuri na onjoria maraigithia o sekta-ini ino. Kile kitu itakuwa sawa. Ukisema wangoja, ukiogopa, umeelewa itakuwa ni ngumu sana. So we are anticipating at least mambo yatafunguka mbele, tusiwe nyuma. Tuwe tayari, tushapiga step 2 tayari. So tuna high hope mambo yatarudi sawa na tutaishi na COVID hivi. Kwa sababu COVID iko for a long time. So we need to be prepared for it. Ruhonge ruru rwa ugendi no ruragia na megutha kuria namba ya agendi irathie yongererekete muno makiria mwena wa Gicua-ini. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nyumba itu no irarama Gikuyu ugaga kumagwo ni gucokagwo. Karibu tena Wangui wa Muiruri na tugagicokia ngatho ni riboti iyo utuhaririirie igie ugendi na uhoro wa kuramata mitaratara yothe igathikitwo ya kuigita kumana na COVID-19. Togo ikiria ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na mutamburuko witũ wa mohoro. Geukia kitu kiambia triki sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani bado wewe unaweza jishindia gold yako 1 million Kenya shillings ama silver yako 750,000 Kenya shillings ama bronze yako 500,000. Hii yote ni kwa hisani ya loto. Imagine ukicheza loto ukiwa hapa home, hautaki kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza loto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze ama silver ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ni ukariaga maciaro ma wira waku. Irathimo na kugacirithia ni igatuika ciaku. Utumia waku agatuika ta muthabibu uria uciaraga muno ari kuu nyumba ine yake thiini
ciana ciaku ituĩke ta mbuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo yawe runigite mwene ni ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ James Kamu, nyumĩte Ruiru. Nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ thoko ya Haulu ũmũthĩ? Ũguo kwa ũra njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya ciringi 2,859. Ngari ĩno ya Haulu nĩ bangĩte kũruta wĩra wayo nayo wa kwendia tũthũkũma na gũkua indo cia gatuka ndĩnako. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithia biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892 account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Menya thĩna nĩ ũmwe, kandi ĩno no amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩũ no acocere njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. Hĩ anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mũkũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwa kĩara ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Haiya we ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Thengio mũno makĩria nĩ ikereka rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ateti arĩa maracogera ngũĩ na kũrutũrũra arutwo mathukuru-inĩ wa ndini cia Olmoran na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe George Natembea hĩndĩ icera rĩake mwena kana kaunti-inĩ ĩyo. Icera rĩake rĩũkĩte rĩrĩ ndundu ya athuri gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gũtiga wĩra kumana na kũhagũka kwa ũgitĩri icigo-inĩ ici. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna ici kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Thirikari nĩ ĩthingatithĩtie thayũ icigo-inĩ cia Olmoran na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ gũthama mĩciĩ-inĩ yao. Ngahĩha ici citigĩte thukuru cihingĩtwo, no mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ nĩ arutĩire mũkana ateti arĩa maracũgĩra ngũĩ na kũrutũrũra arutwo thukuru-inĩ. Ningependa kudhibitisha kwamba masomo yanaendelea. Wakati shule zilifunguliwa watoto walikuja kwa shule, lakini siku ya Jumatano kukawa na ni kama kitu ilikuwa imepangwa
watu kufanya maandamano kusema kwamba hakuna usalama, na ikawa kwamba wanatembea kwa shule baada ya nyingine. Kama hapa walikuja wakatoa watoto kwa lazima kwamba wajue na hayo maandamano. Na Tembea oigĩte ũndũ ũyũ nĩguo warehire wagagu kũrĩ aciari, rĩu akĩmoria metĩkĩrie arutwo gũcoka thukuru na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Tomorrow nataka wanafunzi wote wakuwa wamerudi kwa shule, maana elimu ya primary na secondary spirit day school ni free and is compulsory. Muthenya wa ira MCA wa Githega Peter Thomi nĩ araikirio ngono na gũkinywo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambaa kũrĩa arandĩkithirie ndũmĩrĩri na gũcoka kũrekererio. Huko Murunae wa wodi ya Olmorani Francis Karoiro akiorio eneane ceceni-inĩ ino. Siku ya leo ni siku ambayo sijafurahi. Kwa hivyo Laikipia ingependa kudhibitisha kwa nchi kwamba Laikipia iko safe. Laikipia iko kwa mikono ya serikali vizuri. Security agencies wako sawa sawa. Tuendelea kuongeza wengine kuhakikisha kwamba hata kama labda kuna hali ya taharuki, response inakuwa up to date. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ na Tembea nĩ athũrĩmirie ũgitĩri wa thukuru cia Wangwaci na Kabati iria cirerĩkana kũhutio nĩ ngahĩha ici, akĩranĩra maabitha a borithi me maitho kũgitĩra arutwo. We call upon even the KDF and the security agents to engage the perpetrators as they did in Mount Elgon. Tuko na vikosi vyetu vya usalama kule ndani. Vile waziri alisema after 7 days ambazo zinakwisha leo, tunataka kuanza operation ya kufurusha wale watu wote watoke. Thukuru ingĩ iria cirerĩkana kũhingwo nĩ Mĩlango, Ndindĩka, Bogo-inĩ na Arabal, na Tembea akĩhe macibu rĩtana rĩa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria mathomo mao. So machifu wako na jukumu kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wako nyumbani wanakuja kwa shule. Ile shule ya Wangwaci primary pia head teacher kuwa kwa shule aja report. Tumesema kwamba by tomorrow lazima awe kwa shule. Ciĩgiĩ ito iria cihahamĩte mĩgũnda na nyanjara mwena ũyũ na kwambĩrĩria kũrĩithia, na Tembea oigĩte nĩ hĩtanĩtwo nacio. Ng'ambo ile kuna Laikipia Nature Conservancy ambayo mnajua challenges za huko. Ni kama kuna wakora wote ambao walitoka kule sehemu ya Baringo wamekuja kujificha pale, na kuna mifugo ya wizi pande na kwa na bunduki na wako nini. Kiumia kĩhĩtũku Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ arutire mũkana wa thikũ 7 kũrĩ ito ici kwĩyeheria na kwaga ũguo marutũrũrwo kĩa hinya. Na baada ya makataa ya siku 7 kupeanwa, wengi wametoka, almost 7 to 80% wametoka. Ile ambayo imebaki about 20% ndio kazi yake tunataka kwanza kuitoa leo. Maya magĩthiaga na mbere, ndundu ya thuri ya gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ morĩte Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i eherie wĩra-inĩ wake nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ikiwa Matiang'i ana haja kuwa mwanasiasa, maana sana anashughulikia mambo ya siasa, basi ajiuzuru aende akagombee viti vya siasa. Na hali kadhalika anatembea. Tunafununu kwamba wanatafuta viti vya siasa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ministry ya Githomo nĩ yũrĩtio ĩgathĩke watho wa kũramata thogora wa uniform cia arutwo kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wacio na gĩkĩro kĩnene o rĩrĩ woyani wa arutwo a kĩrathi gĩa form 1 ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie marakara kũrĩ aciari, kũrĩa amwe ao marateta nĩ kuongererwo kwa ngarama ya kũgũra desk na itĩ, marĩhe thitima, marĩhe mũrũgamĩrĩri kana mũrangĩri, ũndũ ũmwe na ũkũria wa mĩako thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagongo kaunti-inĩ ya Murang'a. O rĩrĩ woyani wa makiri ma arutwo a form 1 ũrathiĩ na mbere, aciari nĩ matetete nĩ kuongerereka gwa thogora wa uniform na gĩkĩro kĩnene, kũrĩa maugĩte ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene kũgũra uniform ici mathukuru-inĩ, kũrĩa marenderio uniform ici na thogora maita merĩ. Rĩu Ministry ya Gĩthomo nĩ yũrĩtio ĩgathĩke watho wa kũramata thogora ũyũ, kuona mathukuru mamwe nĩ maraciendia na thogora wa igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria aciari amwe kũremwo nĩ kũgũrĩra ciana ciao uniform ici. Tupigie Joy makofi. Kiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa basarĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 3 kũrĩ arutwo arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa, mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari nĩ okĩrĩire arũgamĩrĩri anene a mathukuru gũkĩrĩkana nĩo maranyitanĩra na maburoka nĩguo kuongerera thogora ũyũ na kwĩguna o ene, gũkũ arutwo amwe makĩaga gũcoka thukuru nĩ wagi wa bithi. Pesa ambayo inafika kwa shule labda ni 1000, labda ni 700, sababu nyingi inasemekana imekatiwa at source ama imekatiwa Nairobi. Na mambo ya kubadilisha vitabu kila siku, hapo ndo ufisadi unatoka, sababu muna print hii kabla mwalimu hata afungue katoni ya vitabu ibadilishwe na imeletwa ingine. Tunataka kwanza niulize hiyo swali kwenye bunge ndo tujue, tukitoka likizo ndio tujue ni pesa ngapi inafaa kwenda kwa vitabu. Tunafaa kubadili vitabu
kwa muda gani? Na kuhana uguo kiama kia arutani anene ya mathukuru ma secondary nikio kesha nigikumithitie ikinya ria aciari amwe ria gutwara ciana ciao thukuru matarihite bithi ona thengia wa amwe ao gukorwo mari na uhoti wa kuriha bithi. Akiaria hindi ya guthurima mihang'o ya woyani wa arutwo aya muikariri giti wa kiama giki uria nowe murutani munene thukuru-ini wa secondary wa Machakos Kahi Indimuli nioriti aciari gwitikira kuriha bithi niguo kumahotithia gutwarithia na mbere mihang'o ya mathomo hatari mihinga o yothe ingithararia mathomo. There are those who have actually also arrived without any money, and that is also issues that I'm tackling at the moment. Maya magithiaga na mbere ya aciari kuma thukuru-ini wa muthingi wa Kagongo gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a no guteta marateta thutha wa gwitio mbeca cia kurugamirira ngarama ya mihang'o ya mathomo thukuru-ini ucio ona thengia wa thirikari kwiranira guteithiriria mathukuru na kigina ya gutangikira mamwe ma mabataro mathukuru-ini matiganite guku bururi-ini. Sasa tena wametoa pesa za development na ukiangalia kuna development imefanywa marekebisho anjatengeneza kitu na nene ya mathomo twamerithu tutingihota kugura roka maiga muciari aithie ethondekere desk yake na muciari mweru 2,000 kurerikana aciari aya ni moritio marike mihuko-ini makiria niguo kurugamirira mihang'o ya mathomo ari hamwe na gwitio mbeca cia waki wa desk night marihi ma murangiri wa thukuru marihi ma thitima hamwe na kurugamirira ngarama ya miako ni urugamiriri wa thukuru uyu. Timoka igo maretio 90,000 na ne mweri umwe wasimeria na 300,000 o muciari 300 ukadigo cethiaga ku ta muciari ugitio cingigici ithatu ni mandukiri ithe tugukua mwarimu ucio no ritu munene muno gukorwo we nake ndai no hoti wa gwika atia autumithite icio kiria kirarakite aciari ya makiria ni kuona ona thengia wa kuruta mbeca ciao hatiri ukuria wothe uronekana riu magikuira gukungerio wara ni urugamiriri wa thukuru uyu ria kwaraniria na urugamiriri wa thukuru uyu hamwe na arugamiriri aciari aria makoragwo na ciana iri na ciega igiri cia thiri ni makoragwo na thina munene kurera kana ona kwira andu maundu maria maragerera magitigira ciana ciao na iguthutukanio na kunyururio ni andu. Kaunti-ini ya Embu andu makiria maigana rimwe mari na kigiriko ta giki aciari amwe makeyumiria kwiturura kigiriko kiria mageragira ni gukorwo mari na ciana iri na ciega igiri cia thiri. Mwandiki witu Dennis Fundi ni aranirie na amwe ya aciari aya na atuhaririria riboti ino. Guoya wa kuthutukanwa ni ruriri ni undu wa gukorwo maina ciega igiri cio ciari ni ugwetetwo ta kivingisa kinene kiria kirarigiriria ciari wana kana andu a muthemba uyu kwiyumiria niguo mavote gutetheka. Kuringana na muciari uyu na uria wina mwana wari na ciega igiri cia thiri ni uratarithia kuma kiambiriria kurera mwana wake ukoretwo wibira murito kurumirira inyururi iria atungagwo ni andu a mucie na etura. Kususu alikuwa na susu kama msichana. Sasa kukaa na watoto wengine akaanza kuchekelewa kwa sababu jina lake nilikuwa namuita ya kijana. Sasa kufika hapo nikaanza kumwangalia, sijaelewa ati ni kama anaongopa watoto, sijaelewa kama mtoto ni kama intersex ama ni msichana. Miario wateyo ni irarua ni muciari wingi uria wanake wina mwana wa ciega igiri. Aragwa ciana onacio ni iremagwo ni gwikarania na ciana iria ciingi undu ucangagira ciana icio kugia matangiko ma meciria. Jirani walichekelea, mimi nilikuwa kilema, nikazaa mtoto kilema. Sasa mimi nikaomba Mungu anionyeshe njia kwa sababu nimezaa kilema na mimi niko kilema. Kuringana na Aruni Mutunga uria ni abitha wa ciana mwenari wa Makema ni urauga ni magite makiria mandu 5 aria magomeretwo ni mathina mama na gukuga kwina namba nene ya ciana na andu miciiri aria maragite kwiyumiria ni undu wa guoya ya kunyururua na stigma ile ya kujitokeza, lakini tunaendelea at least kuwaita na wajitokeze because they are human. Sio haki kuficha mtoto, lakini sasa kulingana na ile majina watu ambao wako na sehemu mbili za uzazi wanaitwa,
kwa vernacular hiyo jina kwanza ina stigmatize sana, na vile tunaendelea kusensitize, tunajaribu kuwaambia wasiwaite kama wanaita Malenda. Mwenari wa Kemeri Makau mwene gito wa kiama kia Mwangaza Women Rights Organization ni ugite ni magwatite ripoti cia ndu 101 aria maina ciiga igiri cia thiri, na ni urauga wana gukora maitero vuonge ni mavotete gutethia gicunji kinene kiao. Thirikari ni ibati gwiciria na njira ya mwanya gutethia andu a muthemba ucio. Ankoro anko tungikora na vasi ya kugiriria kana gutangaza andu acu merute kuoya nuothire ni kana mamenyane mwene maruta ira mefamwe na ni kana thina wetu ithie na mbere. Ni kuvitukira micemanio taino iratanya gutara andu aria maturaga na ciiga igiri cia thiri kumera meyumiriie na niguo mavote gutethekana mieke iria iraumira mwenari uyu. Dennis Fundi, Kameme TV, kuma mwenari wa Makima, kaunti-ini ya Embu. Na ti wega gukorwo andu kana ciana icio igithutukanio, ni wega kumahimbiria oguo matarie tondu gutire mundu weyumbire, ithuothe tuombirwo ni Ngai. Reke twambe tuikirie tugicokereria tugukorwo tukiingira iharo-ini citu tukumenyithie uria mbitika iharo-ini ya tinda ikigariura, ningi ona kuria bururi wa Kenya tukimenye ureka atia thiini wa bururi wa Japan, Tokyo. Ndugathi kuraihu. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header meter. Unaitwa nani? Naitwa Kiptriki. Tunataka nini? Tunataka goli. Tukilemewa? Silver. Kiki umana? Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? Tuko together. On your marks. Get ready. Go. Unafanya nini? Niko Mombasa road, naelekea airport. Enda. Sasa hiyo ni nini? Ni tiketi, nataka kuoverlap. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mundu uria ogete na mutumia ni agite na kindu kiega na ni gutugwo atugitwo ni Mwathani. Kwamukira kiugo giki ta rugambi rwa thimu yaku, hura star 811 star 392 hash, any star 811 star 392 hash. Goko kwa mucio wa kigoco iroto we na kio ni ta mutumie nanda nakio kigoco nicio irio cia Ngai. Iroto githina yatomire Jesu.